Umuthi no rä twä hirå mwe tå kä rä kä rä ria mathaa ma twä tä kä ria no rä njä tä kä ria tå ingä re ikereka-inä rä a mũico rĩa ageni arĩa tũkorwo nao thĩinĩ wa studio. No mũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Njoki na ndagĩtarĩ, ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa thĩna wa kwaga ciana, na ngwĩre kaũndũ kangĩ atĩrĩrĩ, kwaga ciana ti kwa mũtumia ika. Kwaga ciana onakuo nĩ kũrahutia arũme kana athuri. Koguo nĩ kwaga ciana gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia, ona marĩ erĩ hamwe manyitana no mage mwana nĩ ũndũ wao erĩ, ti mũndũ ũmwe, marĩ erĩ. Rĩu koguo maũndũ macio nĩmo tũkorwo tũkĩarĩrĩria. Nĩ ngwenda kĩũria gĩaku kana woni waku. Namba yakwa ya SMS kama kawaida nĩ 22488. Reke twaranĩrie, reke tũteithanie ũmũthĩ tũkĩrora ũgima witũ wa mwĩrĩ. Tũnyite ũgeni ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ, ndagĩtarĩ, kwanyu nĩ kũ? Gwitũ kũrĩa ndaciarĩirwo? Niĩ ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kanjerũ, Kiambu County. Kwa Kanjerũ gĩti kwa kandere ĩteng'eraga ĩtagwo ĩ wathe ĩtagwo Henry Wanyoike. Ĩĩ, rĩu nĩ neighbor akĩte gwakwa Nyunjurĩ. Haiya. Gwitũ Nyunjurĩ. Nona ndakĩmenya hau, ndingĩrigwo mũno hau tondũ Wanyoike Henry nĩ mũrata. Wanyoike nĩ wa gwitũ. Very good. Na arabu ũgĩcoka ũgĩthiĩ kũ warĩ waima Kanjerũ? Ndauma Kanjerũ hikĩirio Nairobi, ikaraga Westlands. Ndĩna mũthuri na ciana 4. 4? Ĩĩ. Nĩ wega ũguo. Hau ndaigua hehega. Rĩu ndagĩtarĩ rĩ, kwĩna ũhoro ũyũ wa andũ kwaga ciana na wĩ gynecologist, wĩ ndagĩtarĩ wa Wa atumia. wa atumia, na we nĩwe rĩu ũkoragwo nao mahinda marĩa marĩ maingĩ, na nĩwe mokaga kũrĩ we hĩndĩ ĩrĩa magĩa mathĩna marĩa menamo. Kwĩna mathĩna? Mathĩna ma atumia kwaga ciana nĩ aingĩ, nĩ maingĩ, na nĩ ndĩrona makĩingĩra. Ndiũĩ kana nĩ tondũ thikũ ici mandagĩtarĩ nĩ aingĩ na andũ nĩ mahotete gũthoma mũno, koguo nĩ marathiĩ kũria, nĩ marathiĩ gũka kuona ndagĩtarĩ. Na no mathĩna maya nyini ndĩrona makĩingĩha, ti ta ũrĩa kwarĩ tene. Atumia nĩ maraga ciana, ti ta tene. Ndagĩtarĩ, tareke rĩu tũke rĩu nĩ ndoka kũrĩ we. Andũ arĩa maroka kũrĩ we makĩria atumia na athuri, wamarora ũrona tarĩ kĩ kĩrarĩa kĩngĩ nginya gwatuĩka nĩ maraga ciana? Mathĩna marĩa matũmaga andũ mũciĩ, reke tuge nĩ mũciĩ ũraga mwana, tondũ marĩ erĩ, mũthuri na mũtumia, mathĩna marĩa maratũma andũ aya mage ciana nĩ maingĩ. Yeah? Na nĩkĩo twendaga mũndũ oke na mũthuri wake ũrĩa maraikara nake, nĩguo rĩu tũkamenya thĩna harĩa ũrĩ. Na mũndũ, andũ aya ũkamoria ciũria nyingĩ, ũkamathikĩrĩria, na rĩu nĩguo tũkageria kũmenya thĩna ũkoragwo ha. No kaingĩ na kaingĩ tuonaga atumia mokaga marĩ aiki, nĩ ta kuga nĩo makoragwo marĩ na thĩna marĩ aiki, no twathiĩ twarora tũkona mũthuri nĩwe wĩna thĩna. Koguo nĩ wega moke marĩ erĩ, tũkamathikĩrĩria na tũkamenya harĩa thĩna ũngĩkorwo ũrĩ. Ĩĩ, nĩ ngwenda ũtũthathaũrĩre kwaga mwana hihi nĩ ũndũ wa, ta twĩre mĩthemba ya kwaga mwana nĩ ĩrĩkũ? Kwĩna andũ magaga ciana nĩ ũndũ wa mathĩna mangĩthondekeka, na ũguo nĩguo twĩtaga na gĩthũngũ infertility. Nĩ kuga atĩ it's true ndũrĩ na mwana, no wahota, no wahota gũthondekwo. Na kwĩna arĩa makoragwo magĩte ciana no matingĩhota kũgĩa, arĩa twĩtaga sterile. Ũcio nĩ mũthuri kana mũtumia ũrĩa ũtangĩhota kũgĩa mwana ona mũngĩgeria atĩa. Koguo nĩ wega kũmenya harĩa mũndũ aikaire. Are you infertile kana are you sterile? Nĩguo Na tũmenye. Nĩ gĩcunjĩ kĩrĩkũ kĩnene nĩ kĩa arĩa hihi nĩ thĩna menaguo mangĩthondekwo no mahone, na hihi arĩa matangĩgĩa mwana kaimana? Arĩa mangĩthondekwo nĩ arĩa aingĩ. Ya, aya matangĩgĩa ciana nĩ anini, a very small percentage. Koguo nĩ wega mũndũ oke arorwo nĩguo tũmenye harĩa thĩna ũrĩ. Ĩĩ. Ta twĩretere ndagĩtarĩ, na nĩ kĩũria ingĩenda mũndũ ataũkĩrwo rĩ, mũndũ angĩagĩrĩire kũmenya atĩa ndangĩgĩa mwana kana ena thĩna ũcio? Mũndũ amenyaga ndangĩgĩa mwana angĩkorwo nĩ mũikarĩte na mũthuri waku kana mũtumia waku mwaka ũmwe, na nĩ mũracemania regularly, na nĩ mũikarainie hamwe. Mwaka ũngĩhĩtũka na gũtirĩ ndawa mũrahũthĩra, mwaka ũngĩhĩtũka mũtumia ũcio atekũgĩa nda, rĩu nĩ kuga atĩ hau hena thĩna ũkwenda kũrorwo. Ĩĩ, ndagĩtarĩ, tondũ rĩu kaingĩ ithuĩ anake na makĩria airĩtu twathiĩ tũkahikania, ũrona ta kwagĩrĩire tũkamba gũgĩũkaga gũkĩmuona tũtanahikania? Nĩ wega. Na nĩ njĩraga andũ ũtanamba kũhika kana ũtanamba kũhikania nĩ wega kwamba kuona ndagĩtarĩ, tondũ wahota gũkorwo wĩna kaũndũ kaũndũ kangĩtũma ndũkagĩe mwana, na kaũndũ gaka nĩ kaũndũ kangĩthondekeka. Tuge rĩu mũtumia ũrathiĩ kũhika nena mũrimũ twĩtaga fibroids. Ũngĩkorwo wĩna fibroids nene, rĩmwe nĩ ikũhota kũgirĩrĩria ũgĩe mwana, kana wahota kũgĩa mwana na mwana ũcio ume. Koguo ũgĩũka tene ũtanamba kũhika, tondũ nĩ ũramenya nĩ ngahika next year. Ũka mwaka ũyũ ũngĩ tũgũthondeke, angĩkorwo nĩ fibroid icio nĩ irutagwo na nĩ ũgũkorwo wahona ũtanamba gwĩka atĩa, ũtanamba kũhika. Rĩmwe wahota gũkorwo wĩna thĩna ũngĩ na nĩ wega mathĩna maya, angĩkorwo kwĩna ndawa ũranyua na nĩ ũraigua nĩ ũgathiĩ kũhika na ndawa ici itiendaga kũnyua mũndũ akĩcaria mwana, tũgathondeka hau nĩguo wathiĩ kũhika na wathiĩ kũgĩa mwana hatigakorwo hena thĩna. Rĩu rĩ, kwĩna mathĩna maingĩ mũno na itũmi nyingĩ iria tũmaga andũ makorwo mena thĩna ũcio wa infertility. Kwĩna mathĩna tũngiuga nĩ ma mĩikarĩre ĩrĩa tũraikara nayo, na kwĩna mathĩna mangĩtuĩka nĩ marĩa mwĩtaga medical. Reke twambĩrĩrie na mathĩna maya ma ũrĩa tũraikara thikũ ici. Ũgĩkora mũirĩtu nĩ ahika we kana ndarenda kũgĩa mwana, arenda kwamba gũkinyĩra maũndũ make marĩa we arauga atĩ ambia mahingie. Kwĩna thĩna ta ũcio, kwĩna andũ maroka na mathĩna ta macio? Nĩ wega mũtumia kũigua nĩ arenda kũhingia maũndũ make, no nĩ ndĩrenda kuga maũndũ matigathira mũtũrĩre-inĩ ũyũ, kwĩna maũndũ maingĩ. Koguo nĩ wega mũtumia kũmenya ndĩna maũndũ ndĩrenda kũhingia, no ndĩrenda kũgĩa mũciĩ, na mũciĩ nĩ wega ũgĩo mũirĩtu e mũnini, tondũ nĩguo hinya wa gũciara ũkoragwo wĩ the potential ĩ njega mũirĩtu ĩkĩ e mũnini. Nĩ tũrona atumia nĩ marahang'ania na maũndũ maingĩ, na ti ũru gũkorwo nĩ ũrathoma, nĩ ũrenda gwĩka masters, nĩ ũrenda PhD, nĩ ũrenda biacara, maũndũ maingĩ, no maũndũ maya nĩ mareka atĩa, nĩ maroya time yaku. Ũgĩgathiĩ kũigua nĩ ũkũhika, nĩ ũkũrakũrire, na rĩu mathĩna ma mwĩrĩ namo makambĩrĩria gwĩka atĩa, makambĩrĩria kũingĩra. Koguo nĩ ngenda kwĩra airĩtu, nĩ wega kũgĩa na maũndũ maingĩ, it's very good kũhustle, no mũhaka no ũkĩhustlaga ũkamenya no ndĩrenda kũgĩa kĩ ciana. Koguo hustle-inĩ ĩyo ĩ ũkaingĩria kũgĩa ciana ciaku. Na nĩ kaũndũ kanini na nĩ ũgũthoma, mathomo matigathira. Tuwe mũhiano waku. Ta rĩu niĩ ndahikire ndĩ mũnini na ndahikire ndĩ thukuru, na no ndathomire na ngĩrĩkia masters na PhD nĩ ngwĩka na ciana ciakwa irĩ oho. Ti kuga atĩ tondũ nĩ ũrathoma ndũngĩhota kũrera ciana. Yeah? Na rĩu ũngĩona airĩtu, kwĩna airĩtu twathomaga nao na rĩu nĩ hĩndĩ marambĩrĩria kũgĩa ciana na nĩ tũkũrakũrire. Koguo hau no hakorwo hena thĩna, na koguo nĩ ngũma encourage, ona angĩkorwo nĩ ũrenda gwĩka maũndũ maku mothe na nĩ wega na nĩ kĩhoto, ingĩrĩria bamĩrĩ-inĩ hau nĩguo tũhote kũgĩa ciana twĩ anini hanini. Ta rĩu mũndũ ũngĩ, tũtanehera ũhoro ũcio wa mĩikarĩre, tondũ nĩguo one of the nĩ wanjĩra nĩ ũtũmĩte andũ makorwo makĩgĩa thĩna ũcio wa kũgĩa ciana rĩ, mũndũ mũirĩtu agĩrĩire kũgĩa mwana ena ta mĩaka ĩigana ũguo, kĩhinda kĩrĩkũ? Maugaga mwĩrĩ wa mũtumia ũrĩa wakĩtwo, ũrĩa ũmbĩtwo, yeah, the fertility potential ĩrĩa kuga atĩ mũtumia nĩ agĩaga ciana raithi nĩ kuma mĩaka 21, 22, yeah, into the early 30s. Kamũira ũkinyĩte 35 ũkorwo ũrĩkĩtie. No ti kuga atĩ ona wĩna mĩaka 37 na ndũrĩ waciara ndũgũciara, nĩ ũgũciara, but nĩ gũkũ encourage wambĩrĩrie wĩra ũcio tene. Ũguo angĩkorwo ona wĩna mĩaka 40 na nĩ ũraigua nĩ ũkũgĩa mwana, ũgatwaranĩrie nĩ tũkũmenya ũrĩa ũngĩgĩa mwana ũyũ. No mũndũ wĩna mĩaka 40 ndanyitaga nda kana gũciara raithi ta mũndũ wĩna mĩaka ke 22. I mean, that is how it is. Koguo nĩ ngũ encourage airĩtu mebange, mecirie, ma prioritize ũhoro wa ciana angĩkorwo nĩguo marenda. No angĩkorwo ũguo tiguo marenda, ningĩ mamenye mathĩna nĩ mokaga, ta rĩu maũndũ ma fibroids. Tiguaga ũhoro wa fibroids mũno, ciaffectaga andũ makũrakũrĩte, na rĩu hau nĩ hathĩna tondũ no mũhaka ũthiĩ ũthĩnjwo, maũndũ ta macio. Koguo that is a problem. Ningĩ another problem ya mũtũrĩre nĩ thĩna ndĩrona wa atumia gũkorwo mena ũritũ mũno, obesity. Atumia anene mũno nĩ mena thĩna, yeah? Tondũ nĩ makoragwo na hormonal imbalance, ona wagĩa nda ũgakorwo wĩna complications cia blood pressure, kũhũma mũno tondũ wĩna ũritũ mũingĩ. Koguo nĩ ngũ encourage atumia arĩa maraigua nĩ mekwenda gũciara mahũthahũthe hanini diet na exercise nĩguo mahote gũkorwo mena mwĩrĩ mwega wa kũgĩa ciana. And then of course social things, kũnyua thigara, njohi, madawa ici andũ maranyua, andũ matige kũnyua icio tondũ icio nĩ affectaga kwaga kũgĩa mwana. Na kĩndũ kĩngĩ twĩtaga stress, kwĩna andũ marutaga, they are so stressed, ona mangĩenda gũciara matingĩhota. Koguo angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũkwenda kũgĩa mwana, ũka reduce stress, eh? Ũgaikara in a way that nĩguo ũkĩhote gũciara without a problem. Ĩĩ, haya, koguo mũndũ angĩkorwo na stress no age kũgĩa mwana? Rĩmwe nĩ magaga kũgĩa nĩ ũndũ wa just stress, tondũ ũririkane the ũhoro wa ku conceive Kuoha kwa nda. mũtumia, Kuoha kuoha nda, ĩĩ. Ũrehagwo nĩ hormones cia mwĩrĩ, na stress nayo ĩna hormones ciacio. Koguo hormones cia stress cika override hormones cia Ũrĩa mwĩrĩ ũrutaga wĩra. Ĩĩ, na hau hakorwo hena thĩna. Koguo na ũngĩona andũ arĩa marutaga wĩra na kũndũ kwĩna stress nyingĩ, na rĩu tondũ twĩna Olympics, I can give an example, the Olympic Games, atumia aya marateng'era mũno kana mena athletics, the mĩĩrĩ yao nĩ ĩna under a lot of stress, na atumia aya nĩ makoragwo sometimes mena thĩna wake wa kũgĩa ciana, because mwĩrĩ waku ndũngĩgwĩtĩkĩria nĩ ũrĩa wĩna nĩ ũra push in athletics. Koguo that is a problem. Heya, hakiri cingĩnoga, ũrĩa kuga nĩ tondũ kaingĩ makĩnogaga hakiri mũno na mwĩrĩ ũgakorwo wĩ mũnogu, no age kũgĩa mwana nĩ ũndũ wa Kũnoga hakiri ti stress. Wanoga hakiri ũgakoma, rũciũ ũkanogoka. No stress nĩ, it's a constant thing, mwĩrĩ waku ũkoragwo wĩ charged all the time, na hau nĩ hakoragwo hena thĩna. Ĩ arũme nao, tondũ twaria ũhoro wa atumia mũno, ĩ arũme nao thĩna wao wa kwaga mwana ũkagĩra ha? Arũme nĩ ndĩmendete mũno tondũ nĩ metigĩrĩte gũka kuona ndagĩtarĩ, na nĩ ngwenda kũmera Na ti arũme othe, ũngĩraiga nginya ona tani niĩ tani ndĩtigĩrĩte gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Na ndiũĩ nĩkĩ maregaga gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ, tondũ mwana nĩ wa mũciĩ, na mwana okaga nĩ andũ erĩ, mũthuri na mũtumia. Koguo andũ arũme no mũhaka maigue mena responsibility ya gũka gwĩka atĩa, kũmenya nĩkĩ maraga kũgĩa ciana. Rĩu andũ aya ĩ, andũ aya ende arũme, nĩ makoragwo na mathĩna, na one of the major mathĩna marĩa makoragwo naguo nĩ mbegũ ciao gũkorwo nĩ nini, tuga tũmbĩtaga low sperm count, kana cigakorwo quality ya mbegũ ici ti njega. Nyamenya nĩ cikoragwo na quality. Rĩu quality, ndagĩtarĩ, rĩu quality ĩkũrorwo ĩgũthimwo na kĩ? Nĩ tũroraga. Nĩkĩo rĩu woka ngagũtũma lab, tũkarora mbegũ icio cia kũrihana. Ya kwĩna andũ mena mbegũ ĩ, no mbegũ ici ĩ ti mbegũ irathiĩ. Nyamenya mbegũ no mũhaka ikorwo igĩthiĩ kũrĩa irathiĩ nĩguo cigakĩnyitana na itumbĩ rĩrĩa. Koguo mbegũ icio ciradance no itirathiĩ, that is a problem. Kana rĩu nĩ thĩna wa mũndũrũme kana wa mũndũrũme. Ĩ, ningĩ ũgakora mbegũ ingĩ itirĩ na kamũting'o, you know they have a tail, hiyo hakuna. Kana wĩna infection, wĩna white blood cells, kana rĩmwe ũgakora maũndũ maingĩ, na nĩkĩo watũnengere sample twarora lab, nĩngũkwĩra harĩa thĩna ũrĩ na nĩngũmenya kana thĩna ũyũ no wĩke atĩa, ũthondekeke. Something rĩmwe nĩ kaũndũ kanini mũno tũtawoka heo na ũhoro ũcio ũgathira. Yeah? Sometimes ndauga low sperm count, sometimes nĩ makoragwo na tũthĩna tũngĩthĩnjwo, ũgatwarwo theatre ũkarutwo harĩa hena Gathĩna. Hena gathĩna. Na sometimes mĩtũrĩre ya athuri nĩ irama nĩ mareka atĩa? Nĩ ĩramatũma Nĩ marege kũgĩa. Marege kũgĩa ciana. For example, athuri nĩ meragwo matigekĩre mĩbuto tight, matigekĩre mĩbuto tight na matigethambe na maĩ mahiũ, especially marĩa magũikarĩra kĩraĩ-inĩ, you know the bathtub, jacuzzi kana sauna ici cina maĩ mahiũ, tight clothing, tondũ mbegũ ciendaga temperature nini hanini gũkĩra mwĩrĩ wa mũndũ. Mwĩrĩ wa mũndũ. Koguo ĩkorwo mbegũ ici ciaku nĩ ũraci subject ũrugarĩ mũingĩ, hakoragwo hena thĩna. Kwĩna mĩrimũ arũme marwaraga ĩka destroy mbegũ ici. For example, mumps. He mũrimũ wĩtagwo mumps. Ũcio nĩ ũrĩkũ? Mumps nĩ mũrimũ ũkoragwo andũ ma weka atĩa? Kũimba mũngai, ũrĩa twĩtaga mũngai. Anga nĩ wĩtagwo mũngai. Nĩ ũrĩa wa kũimba gũkũ ngingo, ũkona mũndũ nĩ Na mũrimũ ũcio nĩ ũkoragwo na njanjo, na mwana ũcio achanjagwo measles, mumps, the vaccine ĩtagwo MMR. Na aciari nĩ ndĩrenda matware ciana ciao mathecwo cindano ĩyo ya MMR, tondũ mwana angĩrwara mumps, ĩthiĩ ĩikarĩre mbegũ, destroyed. O ithiaga kũndũ kũngai. Ĩka destroy completely na mwana ũcio ndagaciara. Another mũrimũ ũngĩ wĩtagwo tuberculosis. Tuberculosis ĩngĩthiĩ ĩikarĩre harĩa mbegũ-inĩ, mwana ũcio ndagaciara. Na mwana angĩciarwo na citagwo atĩa, nyamũ ici ciake cikorwo itiracuha wega, the testes. Ũrege kũtwara kwĩ ndagĩtarĩ acicuhie wega, mwana ũcio ndagaciara. Koguo maũndũ nĩ maingĩ, kwĩna maũndũ maingĩ. Na nĩ mathĩna mangĩ maingĩ nĩ mangĩthorora no marorwo. Maũndũ no mapreventwo. Koguo mwana aciarwo nĩ wega kũigua tũnyamũ twake twĩho. Angĩkorwo tũtirĩ ho, thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ mũkarora tũikarangĩte. Angĩkorwo tũtiracuha wega, agatwarwo operation, ũgacuhio, mwana ũcio nĩ agaciara, no nĩ kuga nyina nĩ ararora. Haya, reke tũrore rĩrĩ, reke tũrore rĩu nĩ twarora mathĩna marĩa mothe maratũma andũ makorwo makĩgĩa thĩna, makĩria ũhoro wĩgiĩ lifestyle kana mĩtũrĩre ĩrĩa tũratũra. Symptoms cia mũndũ ũtaragĩa mwana nĩ irĩkũ? Rĩmwe matikoragwo na symptoms ona hanini, no rĩmwe kwĩna symptoms cingĩgeria gũtũ direct tũmenye thĩna harĩa ũrĩ. Ta rĩu mũtumia wĩna fibroids nĩ ekuga nĩ rĩmwe nĩ araura thakame mũno, na nĩ araturwo nĩ mũgongo, na nĩ ũkuona nda yake nĩ nene hanini. Ũcio that is almost clear. No rĩmwe maũndũ maingĩ, most of the time, nĩ kuga atĩ mũtumia ndaragĩa mwana, maikarĩte 2 3 years, mĩaka 2, mĩaka 5, na ndaragĩa mwana. Symptoms tikoragwo ciĩ nyingĩ. Ndagĩtarĩ, nĩ ũgũtwĩrĩte, nĩ ũkũnjĩrĩte ũhoro wa contraception. Andũ nĩ marahũthĩra ndawa cia gũbanga ũciari mũno, makĩria atumia. Nĩ ũndũ ũyũ nĩ tuge nĩ kĩndũ kĩmwe kĩratũma aciari atumia mangĩkorwo ciana makũrakũra? Nĩ heaga airĩtu challenge, tondũ rĩmwe kaingĩ na kaingĩ nĩ airĩtu marahũthĩra ndawa ici cia kũbanga ũciari, na nĩ ndĩmeraga atĩ ndawa nĩ ũkũnyua, no nĩ ũramenya ndũregirĩrĩria mĩrimũ ĩngĩ, na mĩrimũ ĩno nĩyo ĩratũma mĩkiha yaku, twĩtaga tubes, cigatuĩka blocked na ĩkahingana biũ. Cikahingana. Na nĩ wamenya tube nĩ harĩa itumbĩ na kĩrĩa kĩa mũthe cinyitanagĩra in the tube, eh? Koguo tube ĩyo yatuĩka block nĩ ũndũ wa mũrimũ, ndũgaciara. Na airĩtu aingĩ matiũĩ ũguo, kana rĩmwe ũkona nyũngũ ya gũciara na ũrĩa ĩikarĩte yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ free, wagĩa na infection, mahira mahora, gũkahingana na kũu thĩinĩ. Twĩtaga na gĩthũngũ adhesions. Koguo mũtumia ũcio ndagaciara. Na koguo nĩ ngwenda kwĩra airĩtu, wahota kuga ndũrenda mwana, ĩ na ũkanyua ndawa ici, no ũmenye mĩrimũ nĩ mĩingĩ, na mĩrimũ ĩyo nĩyo yarehe kĩ? Mathĩna maingĩ. Koguo responsibility, andũ mamenye ta matige kwĩ expose na mĩrimũ ĩno, tondũ ĩyo nĩyo ĩrarehe thĩna. Na ta rĩu rĩ, ndawa iria irahũthĩrwo, ta rĩu ũrona atĩrĩ, tũirĩtu twa thikũ ici, tũirĩtu tũnini, ngiuga tũirĩtu nĩ ndaria kuoha mĩaka 18, ona nĩ tuge nginya 16, nginya mĩaka 30, gatiretigĩra kũrwara, karetigĩra kuoha nda. Kuoha nda. Rĩu koguo gũtirĩ ũrĩa ũtangĩka, ona angĩ nginya aciari ao nĩ maramekĩrĩra koiro. Ta maka nĩ marakĩrwo koiro, na tũnyamũ tũtũ tũrekĩrwo moko-inĩ nĩguo mwana ndakakũrehere nda. No ũmenye kwĩna mũthenya ũkenda mwana ũcio akũrehere kĩ, na nĩwe ũgakorwo ũkĩmũhe stress, ndaraciara, na nĩ ũraririkana ũrĩa wamwĩkire mũirĩtu. Koguo niĩ hunjagia ũhoro wa responsibility, tũirĩtu tũnini tũtuĩke responsible, tondũ mwĩrĩ ũyũ wa ũrora ũru nĩ ũgagũconora maica-inĩ maku ma later on. Ndagĩtarĩ, tondũ rĩu andũ nĩ makĩaganire rĩ, na nĩ mararega kũigua ũrĩa ũramera, ona tũkĩgeragia kũmera magere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, rĩu ũngĩtara tũirĩtu tũnini atĩa na twĩ sexually active? Rĩu rĩ, na nĩ mokaga na nĩ thondekaga tũirĩtu tũingĩ mũno twĩ sexually active, na ndĩmeraga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũhoro ũtarĩ ihinda rĩaguo. Nĩwaigua, angĩkorwo rĩu wĩ thukuru, thoma, mũthenya wa kũhika nĩ ũgoka. Na no rĩu ndawa ici cina mathĩna, tondũ cikũheaga false sense of security, nĩ kuga atĩ ndikũgĩa nda, koguo I'm fine. Na aciari akwa mekuga ndirĩ mwaganu. Ĩ, ndirĩ mwaganu, na nĩ ũkathiĩ na nĩ ũkahika ũhiki mwega mũthaka wa mbeca nyingĩ, no mũthenya ũcio ĩ wambĩrĩrie gũcaria mwana na ndakoneka, tondũ nĩ warwarire tene na tubes ikĩhingana na ũhoro ũcio ũgĩthira. Ya, koguo nĩ ngwĩra airĩtu, gũtirĩ ũhoro ũtarĩ ihinda rĩaguo. Ona Bible nĩ yugĩte gũtirĩ ũhoro ũtarĩ na ihinda rĩaguo. Koguo twĩtĩkĩre gũtuĩka responsible na twĩtĩkĩre, tondũ kahinda nĩ gagakinya. Ndagĩtarĩ, nĩ njũĩ airĩtu nĩ mokaga kũrĩ we magakũrĩrĩra, no ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Nĩ maũndũ marĩkũ mũgeragĩra wĩ ta ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ moka no ũkona ma nĩ thĩna wa kwĩreherera? Rĩu rĩ, kwĩna na hena ũndũ ũngĩ ndikũmentionĩte, ũhoro wa kũruta nda. Kwĩna andũ marutaga nda mũno. Ya, na rĩu gakĩrigwo ekũruta nda na tondũ matirathiĩ kũndũ kũndũ Kwĩna ndagĩtarĩ mũthomu. Ĩĩ, mathiaga mathiaga rĩu magakĩrwara mĩrimũ kana makarutanio ũru, magakorwo nĩ mathũkio mwana ũcio mũthenya ũrĩa akenda gũciara ndagaciara. Na rĩu rĩ, njugaga gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota gũthondekwo. Na nĩ ngũ encourage atumia arĩa mataragĩa ciana macaranie na ndagĩtarĩ mwega, maranĩrie, tũmenye nĩ atĩa tũngĩhota gwĩka atĩa, tondũ angĩkorwo Ngai nĩ ohagĩra mũndũ wothe ĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩoherwo. Na no tũthiĩ na mbere na kũrora what do we do next. Na most of the time nĩ mathondekagwo na makahona. Ĩĩ, he kĩũria ngwenda gũkũria kĩgiĩ mũikarĩre. Twana twa tũhĩĩ nĩ twagĩrĩirwo kuohwo pampers? Nĩ njiguaga ndeto ya andũ makĩaria. Hatirĩ, ndionaga he thĩna wa kuohwo pampers, tondũ twana twa tũhĩĩ tũtirĩ ona tũbegũ twao tũtirĩ tũrambĩrĩria kũmachua, kwambĩrĩria kũproduce sperms. No nĩ meragwo mangĩhota gũikara once in a while matarĩ na pampers, magaikara oro ũguo. It is advisable. Yeah. Sawa sawa. No hatirĩ thĩna. Ĩĩ, ndagĩtarĩ, kũrĩ ona ũnjĩrire atĩrĩrĩ, mũthuri no akorwo na thĩna eika, mũtumia no akorwo na thĩna eika, ningĩ wacoka wanjĩra nĩ kũrĩ thĩna wao marĩ erĩ. Marĩ erĩ. Hau naho hathiaga atĩa? Hau nakoragwo he haritũ, tondũ kamũiria ũdiscoverĩte mũthuri ũyũ ndarĩ na thĩna, mũtumia ũyũ ndarĩ na thĩna, no ma interact hagakorwo hena thĩna. Aya, nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo, we ndarĩ na thĩna ona hanini na ndarĩ, no rĩu rĩrĩa macemanio erĩ nĩguo thĩna ũroka. Ĩĩ. Hau Hau mũthiaga atĩa? hakoragwo he haritũ, tondũ in fact by the time mũkĩdiscover nĩ mũkoragwo mũikarangĩte mũthiangĩte. It's not very common, it's very very rare, no rĩmwe mbegũ ciaku ciaingĩra he mũtumia ũyũ cigakua. Yeah. Ndiũĩ nĩkĩ hakoragwo hagĩthiĩ hakoragwo Ĩyo nĩ medical? Ĩĩ, it's a medical problem. Na atĩ mũndũ ũcio rĩu angĩthiĩ ningĩ he kairĩtu kangĩ nĩ ekũgĩa mwana? Nake mũtumia ũrĩa angĩthiĩ he mũthuri ũngĩ nĩ ekũgĩa mwana? Rĩu mwagĩrĩire gwĩka atĩa? Nĩ tũmathondekaga. Makahona. Aya, nĩ mahonaga? Ĩĩ, nĩ mahonaga. Angĩkorwo nĩ mahonaga nĩ hega ũmũthĩ mwĩroreri. Nĩ mahonaga, no no igua nĩ important moke kwĩkĩ handũ ha gũthiĩ gũcaria mũtumia ũngĩ ũyũ wahikirie ũkaya nake. Mũgerie maũndũ mothe. Tũ nĩ tũkũmũthondeka. Thengiũ mũno. Ũmũthĩ mwĩroreri tũrarora ũhoro wa kwaga ciana bamĩrĩ-inĩ, kana tũraria bamĩrĩ na mũthuri na mũtumia. No gũkorwo thĩna nĩ wa mũthuri, thĩna no ũkorwo nĩ wa mũtumia, kana nĩ thĩna wao marĩ erĩ, o toguo igua twatarĩrio nĩ ndagĩtarĩ Njoki ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa studio. Rĩu gaka nĩ kahinda ga kuoya ciũria iria ũkũndũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio, na ndĩrona nĩ ũthiĩte na mbere gũtũma. Mũrĩkanio rĩngĩ, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Reke tũhingũranĩre ngoro, reke tũnine thĩna ũyũ, tondũ kwaga mwana nĩ kaũndũ kagiaga andũ aingĩ mũno makĩria kĩmeciria, na ũndũ ũcio ũgatũma nginya mũndũ age atuĩke wa kwĩnyarara. No na tũramba kũmenya ikuoya ciũria, nĩ ngũmba kũria ndagĩtarĩ kĩũria kĩa mũico: kaĩ mũtumia aga mwana atarĩ mũtumia mũkinyanĩru? Hau rĩu nĩho nyonaga hena thĩna, tondũ mũtumia ti to mwaka athimwo na ciana iria enacio. Ĩĩ, atĩ nĩgetha atuĩke mũtumia. Ĩĩ. Ona ũngĩaga mwana ti kuga atĩ ndũrĩ mũtumia. Na hau nĩ handũ ndĩrenda society ĩmenye to mũhaka njiare nĩguo nduĩka ndĩke ndĩ mũtumia. Kwĩna arĩa maugire matigaciara, kwĩna arĩa angĩ mathiaga magacabu kanitha matarĩ na ciana, na no wega. Yeah? Ona arĩa matarĩ ciana na matiragĩa, matige kũigua me inferior tondũ matiragĩa kĩ ciana. To mũhaka mũtumia agĩe mwana nĩguo atuĩke nĩ mũtumia. Yeah? Na ti kuga atĩ Ngai nĩ arakũpunish tondũ ndarakũhe mwana. Nyo andũ nĩguo metĩkĩtie, kaĩ ndekire Ngai atĩa nĩguo aranyuma kĩ mwana? No gũkorwo blessing yaku nĩ gũkorwo ndũkagĩa kĩ mwana. Na nĩ ndĩrenda kũ encourage andũ, kwĩna ciana nyingĩ mũno cietereire kũ adoptwo, na nĩ nyingĩ, na hau no ũkorwo nĩho kĩrathimo gĩaku kĩrĩ, ciyũre children's home. Ũguo ti kuga atĩ ũngĩaga gũciara waku ndũngĩthiĩ ku kũgĩa mwana wa adoption na mũthiĩ na mbere. Yeah. Na thengiũ mũno ndagĩtarĩ nĩ ũrĩa ũratarĩria wega. Rĩu rĩrĩa tũthome ciũria, Okay. na ciũria ciũkaga ĩ, na rĩu imwe Tũkũgeria. tũkũgeria ũrĩa tũgũcokia. Angĩkorwo he ũndũ ekwenda mwaranĩrie nake, no nĩ egũtwĩra na nĩ mũkũhota nĩ ngũmũnyitania nao. Mũrĩega, niĩ njĩtagwo Mercy, ndĩ na mĩaka 24, 24 years, na ndĩ mũhiku, na nda ya mbere kiuma na mĩeri 3 na nuthu. Ndĩ na ĩngĩ thutha wa mĩeri 4, na ota ya mbere nĩ nyandĩkĩirwo bed rest nĩ ũndũ wa gũturwo nĩ thĩ wa nda na kura thakame. Ingĩka atĩa? Nĩ wega kũmenya etwo Masi. Nĩ aretwo Mercy. Masi. Masi, nĩ wega kũmenya kĩrĩa kĩratũma thakame ĩyo yume. Ũra bleed nĩkĩ? No gũkorwo nĩ thĩna wa placenta, ĩtagwo atĩa, njogu ya mwana. Ĩĩ, njogu ya mwana. Ĩĩ, na hau nĩho thĩna ũrĩ, na nĩ wega mũno ku understand. Koguo ndagĩtarĩ waku aku explainĩre wega harĩa haratũma thakame ĩyo yume, na nĩguo tũmenye Angĩkorwo nĩ ũgũteithĩka, no angĩkorwo nĩ akinyĩte hau akinyĩte, ndĩna gĩkeno, nĩ egũciara. Angĩrorwo wega nĩ ekũgĩa mwana, no nĩ kuga atĩ angĩkorwo nĩ ara bleed ena njogu ĩyo ĩna thĩna, ũcio nĩ mwana ũtangĩciarwo normally. Ũguo ndamũnyita nĩ kuga njogu ya mwana ĩ hau thĩ, no mũhaka athĩnjwo. Ũguo nĩ wega ku understand tũmĩtaga na gĩthũngũ placenta previa. No mũhaka arore na marie na ndagĩtarĩ wake wega, understand, nĩguo tũkĩrore kana kau. Thank you mũno, ciũria nyingĩ mũno. Haya, mũrĩega rũcinĩ, niĩ ndirĩ ndahũthĩra ndawa o yothe na ndirĩ ndagĩa mwana na ndĩna mĩaka 31, ingĩka atĩa? Atĩ ndirĩ ndahũthĩra contraceptives ona ĩmwe na ndĩna mĩaka 31 na ndirĩ gĩaga mwana, ingĩka Rĩu atĩa? nĩwamenya ndanatwĩra maica make ũrĩa mahana, circumstances, nĩ wega kuona ndagĩtarĩ, tondũ rĩu nĩwamenya ndiũĩ maica maku ũrĩa mahana, ndiũĩ maica ma mũthuri waku ũrĩa mahana. Nĩ wega gũka tũkũrore, tũmenye thĩna harĩa ũrĩ. Yeah? Na I'm sure no tũmenye na nĩ tũgũgũthondeka, nĩ ũkũhona. Ndagĩtarĩ, mũtumia wakwa agĩire mwana na rĩu ena mĩaka 20 na tũthiĩ twagĩa mwana ũngĩ, twathiĩ gũthimwo agĩtuĩka ena blocked fallopian tube. Ndawa no gũthĩnjwo kana nĩ kũrĩ cia kũnyua? Nĩ ngwenda kũheana example ya gwaku nyũmba. Ũgĩkorwo wĩna blocked pipe, nyamĩa pipe ya kitchen ĩrĩa ĩrutaga gĩko, tondũ tũtindaga tũgĩita indo, tũgaita indo, pipe nĩ blokaga. Ona ũngĩkĩra ndawa ĩrĩkũ, nginya rĩrĩa ũkahingũra pipe ĩyo ũrute gĩko kĩu gĩothe, pipe ĩyo ndĩgeka atĩa? Ndĩka block. Ĩĩ, koguo nĩ wega rĩmwe kũrora, na rĩmwe twaingĩra theatre twarora mũtumia ũcio, tukona nĩ gathĩna kahũthũ mũno, yeah? No ndiũĩ kana kwĩ ndawa citeithagia, yeah? Rĩu nĩ wega kũrora, nĩ wega gũthiĩ gũtwarwo theatre, tũrore tũmenye harĩa thĩna ũrĩ nĩguo tũhote kũ physically unblock. Haya, ndagĩtarĩ, igua rĩu ũyũ ningĩ acokera ta kiuma hono no tũgũkĩthoma gĩake. Niĩ ndagĩtarĩ, ndirĩ ndaruta nda na ndirĩ ndagĩa na infection, no tubes ciakwa nĩ hinganu, nĩkĩ gĩtũmi? Ndingĩkwĩra nĩkĩ gĩtũmi. Ndũngiuga ndũrĩ wagĩa infection tondũ ndũĩ kwĩna tũ infection tũmwe tũkoragwo silent. Ĩ, na ũru wa infection icio cia nda nĩ ũguo, tondũ cikoragwo ci silent na ndũngĩmenya. Kwĩna airĩtu ndĩrathima thikũ ici makanjĩra, "Ĩhĩ, niĩ ndĩ ndakorwo na discharge, ndĩ ndakorwo na ruo," no wamathima mena infection ta 10, makoria ici ndanyitire rĩ, tondũ there's some infections that are silent, yeah? Koguo nĩ wega tũke tũmũrore na nĩtũthimaga, ngakwĩra warĩ na infection ĩno na ũkĩgĩa ĩno, tondũ mwĩrĩ ndũriganagĩrwo, mwĩrĩ ndũriganagĩrwo. Koguo nĩ hakoragwo na traces, nĩ ngakwĩra harĩa warĩ na thĩna, na nĩ wega gũka tũkakũrora wega tũmenye thĩna nĩ ũrĩkũ. Kaĩ mũtumia agĩrĩire gũka gũkuona ta thikũ cigana, kahinda kaigana, kana mũthuri? You see, kũringana na thĩna waku harĩa ũrĩ. Yeah, thĩna waku harĩa ũrĩ, yani angĩkorwo rĩu ndũrageria kũgĩa mwana, tũmeraga once a year ũgathiĩ ũkarorwo nĩ ndagĩtarĩ, tũgagwĩka pap smear, tũgakũrora nyondo, tũgakũhũra mbica, tũkamenya, tũkaria, ũkanjĩra tũndũ twaku na niĩ ngakwĩra hau tigana naho, hau thiĩ ha, tũka discuss at least once a year. Yeah. No atumia angĩkorwo matirĩ na thĩna, matithiaga kwĩ ndagĩtarĩ, magoka rĩrĩa mena mathĩna, na mathĩna nĩ maingĩhire. Haya, rĩu ndagĩtarĩ, rĩu nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ya kũgirĩrĩria ũciari kwĩ mũtumia mũhiku? Kũdipendaga na circumstances cia mũtumia, na rĩu hau ndingĩaria TV nĩ ndĩmwĩre hũthĩra ndawa, thiĩ ũthecwo cindano, thiĩ wĩkĩrwo koiro, ndingiuga ũguo ya, tondũ atumia mena circumstances. No njugaga harĩa hategũkũrehera thĩna wa mũrimũ we na ku affect that unity that you have. Koguo niĩ nyendaga twarie, let's discuss, yeah? Na kwĩna amwe manjĩraga marwarĩtio mũno nĩ ndawa icio, nĩ kaba mangĩatiganire nacio maciare, tondũ nĩ irehaga mathĩna maingĩ, na atumia nĩ maugaga nĩ makoragwo na nĩ maaffectagwo. Koguo again, we discuss. Nĩ oke mwarĩnĩrie na njĩra Maranĩrie, ĩmwe kwa athiĩ ĩmwe. kwĩ ndagĩtarĩ mwega, maranĩrie, mathiĩ through all the methods na disadvantages ciao, rĩu ma decide. Na matikahenio atĩ ndawa ici itirĩ thĩna, tondũ nĩ ikoragwo na mathĩna, no akorwo nĩ ekũ accept nĩ ngũikara na thĩna ũyũ. Haya, reke njũrie, ndĩna mĩaka 38 na mwana wa mĩaka 17, no ngĩe mwana ũngĩ? Ĩni. Very good. Tũrarika nake. Haya, ndarĩ na ectopic pregnancy, ĩyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Ectopic pregnancy nĩ nda yũkaga mũkiha-inĩ. Ĩĩ. Akaiga atĩrĩrĩ, arĩ na ectopic pregnancy mwaka ũcio ũrathirire na nĩ ahũthĩrĩte pills kahinda ka mĩeri 5, rĩu nĩ mĩeri 11 na ndarĩ a conceive. Rĩu ĩgĩkorwo thĩna nĩ ũrĩkũ, please? Rĩu rĩ, ectopic pregnancy, reke njuge nĩ mũkiha ũrĩa nĩ ngwĩrire ũhoro wa Fallopian kamũki tube. The tube harĩa Harĩa Ovum na sperm cicemanagĩria. Rĩu hangĩkorwo that tube is not healthy, yeah, nĩ kuga harĩ na kaũndũ karĩ ho, cia fertilizwo in the tube, ũkona itirahota gũcoka wega kũingĩra in the uterus nĩguo mwana agĩkũrĩre ho. Koguo mwana akambia gũkũrĩra in the tube, but nĩonyaga tube nĩ kanini, so what happens, gaka burst. Na rĩu kau nĩ kũrutwo karutagwo, nĩ kuga ena tube ĩmwe. No angĩkorwo ĩno ya mbere yarĩ infected, no kuga ona ĩno ĩngĩ na kĩ ĩna thĩna. Koguo mũndũ ũrĩa wamũthĩnjire, ndiũĩ kana nĩ akĩrorire kũmenya kana hena thĩna, but we can always check and see. Kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩrorwo. Kĩndũ Haya. kĩngĩrorwo. Haya, ndagĩtarĩ, ngũthomere na Gĩthweri. Mimi naitwa Jerotich kutoka Utawala. Thikagĩrwo nĩ andũ othe. Haya, Njoroge, salimia daktari sana. Mimi nilikuwa na mimba ikatoka last year. Reason ati nilikuwa na fibroids. When I went back for scan for three times, hakuna fibroids, sijui zilienda wapi. Sijakuwa nikipata periods since then, mwaka mmoja sasa. Nataka mtoto. What do I do, please? Wewe kuja uone daktari. Eh. Tafadhali, tafadhali, Jerotich. Nimesikia naitwa Jerotich from Kona rĩu Utawala. Gĩkũyũ kĩrĩa areka nĩ kwandĩka, arandĩka na Gĩthũngũ. Ndathoma yake. Ũkawone ndagĩtarĩ, tondũ angĩkorwo gũtirĩ hĩndĩ ũkiuga atĩ angĩkorwo nda yaumire nĩ ũndũ wa fibroids, icio nĩ fibroids nene, na gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga hatirĩ ya. Koguo he kaũndũ hataraiguana hau. Koguo caria ndagĩtarĩ mwega, tũkũ assess tũmenye thĩna harĩa ũrĩ. Fibroids ici rĩ, na ndĩrona tarĩ kĩgio kĩnene mũno kũrĩ Nĩ atumia. kĩgio kĩnene, eh, eh. Ciĩkagwa, ciĩkaga atĩa? Fibroids nĩ tũ growth, ya tũ growth tũkoragwo twĩ uterus-inĩ, na tũkũraga nĩ ũndũ wa hormone twĩtaga estrogen. Estrogen nĩ hormone ya mũtumia ĩrĩa ĩtũmaga mũtumia atuĩke nĩ mũtumia, okay? Koguo ĩ wĩna fibroids, nĩ kuga atĩ you're fertile na wĩna estrogen ya kũigana. Rĩu fibroids ciũkaga angĩkorwo ndũrĩ waciara kahinda kanene. Koguo atumia aya maradelay gũciara, ũngĩona mũtumia na mĩaka 36 na mĩaka 37 ndarĩ aciara, aingĩ ao nĩ marakorwo mena thĩna wa kĩ? Wa fibroids. Na angĩkorwo nĩ waciarire, njĩrĩga rĩu niĩ ndĩgĩaga gũciara 10 years ago na ndĩrĩ o fertile, hota gũkũra kĩ? He ũndũ ũngĩgirĩrĩria kũgĩa fibroids? Nĩkĩo njĩraga atumia, ciarai tene. Kamũira ũrĩkĩtie gũciara ĩ, by the time the fibroids ciroka, wĩra wa gũciara nĩ wĩkĩte, nĩ ũrĩkĩtie. No tondũ na ciarutwo nyamya, rĩu tũthiaga gũthĩnja uterus, na uterus ĩno no ĩrathiĩ kũgĩa ciana. Koguo it's a bit of a risk. No ti kuga atĩ itingĩrutwo, na ti kuga atĩ matingĩciara. Koguo angĩkorwo mũndũ ena thĩna ũcio, nĩ tũkũmũthondeka. Haya, tathikĩrĩria mũndũ wĩ haha. Daktari, kũrĩ andũ marahenia. Doctor, my husband has low libido. Should we seek treatment from a gynecologist? Yes. Yes. Koguo nĩ maũndũ mau nĩ maũndũ mangĩthondekwo? Low Tondũ libido. twarĩrĩria ũhoro wa mũikarĩre na kwaga mwana na gũkorwo andũ ti akenu. Njĩrire nginya stress yake mũciĩ no ĩtũme mũtumia No age mũndũ mwana. ũyũ no mũhaka tũmenye low libido ĩroka nĩkĩ. Ya nĩ no kwĩ na stress, ndarĩ na mbeca, ena marũni, nĩ athumbũrwo wĩra-inĩ. No gũkorwo mũtumia ũyũ nake nĩ aramũhe stress. No gũkorwo nĩ aranyua ndawa, kwĩna ndawa andũ manyuaga makagĩa low libido. Okay, kana nĩ aranyua njohi mũno. I mean, kwĩ maũndũ maingĩ. Koguo nĩ wega kwaranĩria tũmenye what is the cause of the problem, na nĩ ĩgũthondekwo. Ndagĩtarĩ, ciũria imwe njĩtĩkĩria ngũrie, tondũ twĩ haha tũteithie mũndũ, na ona ndakũria rĩ, niĩ ndikũnyita nĩkĩ ũrauga, no mũtumia nĩ ekũnyita. Haya, igua ũrĩa arauga, wagĩrĩire kũgeria kũgĩa nda thutha wa ovulation kana mbere? Tondũ nĩ nyonaga ovulation no kũgĩa nda nĩ thĩna. No mũhaka tu establish kana ĩyo ovulation nĩ ovulation ya ma. Waigua, ovulation nĩ harĩa itumbĩ riumaga from the egg, from the ovary. Yeah, no koguo no mũhaka tumenye is it a true ovulation, na tumenye tubes ciaku ũrĩa ihana. Twangĩkorwo ũra ovulate na tubes nĩ blocked, ndũkagĩa mwana. Koguo around ovulation time nĩguo mũndũ agĩrĩirwo gũcaria nda, but we have to make sure tubes nĩ njega, to make sure mũthuri nake e sawa, tiguo? Na itu tuugire mũthuri nĩ akoragwo na thĩna. Koguo nĩ kũrora maũndũ mothe, ti kuga atĩ nĩ ovulation ĩika ĩyo ĩrehaga nda. Haya, tathikĩrĩria ũngĩ araiga atĩrĩrĩ, kwanja atĩ ambe gũcokeria ngatho tondũ arahũthagĩra maĩ mahiũ mũno gwĩthamba na nĩ atiga, atĩ Ngai akũrathime mũno. Nĩ wega. Haya, ũngĩ akaiga atĩrĩrĩ, ndĩna thĩna wa tubes, left side ĩna fluid na right ndĩna thĩna wa ovarian cyst, no ngĩe mwana? Right nĩ cyst, koguo is not the tube, is the ovary. Left nĩ auge na fluid, koguo hau ndiũĩ, no tũrorire. No ũcio no agĩe mwana for sure, for sure. Unless akorwo hena thĩna ũngĩ. No nĩ acarie ndagĩtarĩ mwega. Nĩamenya atumia marathĩna nĩ tondũ matirĩ na ndagĩtarĩ mwega ũngĩhota kũmarora na kũmateithia. Haya, ndĩna mĩaka, ndĩna kiro 206. No. 206 kgs. Pounds or kilos? Ndikoragwo na bata wa sex, ndirĩ mwana, period ciakwa ciũkaga 30 days citegũthira. Ndeithia tafadhali, njĩtagwo Shiro kuma Thĩka na ndĩna 41 years. Shiro, nĩ ngũgũcaria na nĩ ngũkũhe namba yakwa ũnjarie, please. Hawe no twaranĩirie nawe, no nĩ ngũgũcaria na nĩ ũkũhe namba yake na nĩ tũkwaria nake. Andũ othe mandĩkĩte SMS makĩria nĩ marenda gũcemania nawe rĩ, ngũkũnyitithania nao nĩgetha mwaranĩrie nao na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Ũngĩforwardĩra, nĩ ngũmarespondera personally. No Shiro, nĩ ngũgũcaria tondũ 200 kilos ona ti ũhoro wa ciana, nĩ ũhoro wa maica maku. Nĩ ũhoro wa mũtũrĩre waku na nĩ tũkwenda tũthondeke hau nĩguo you become healthy. Haya, thank you mũno. Igua ũngĩ araiga atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mĩrĩ, ndahũthagĩra cindano. Cindano nĩ? Ĩrĩa I think nĩ ĩrĩa ya 3 months. Kana Ĩtagwo depo, nĩ depo. mwĩtagwo depo? Depo. Haya, na nĩndatigire, thaa ici ndĩna nda ya mĩeri 3. No nĩndĩraturwo mũno nĩ nyondo. Thĩna no ũkorwo arĩ thĩna? Mũndũ ena nda mĩeri, the first 3 months yakoragwo na thĩna wa gũturwo nĩ nyondo, it's normal. No again, angĩkorwo nĩ ũraigua wĩna thĩna, thiĩ ũrorwo nĩ ndagĩtarĩ akwĩre nĩ normal agũthimĩte na congratulations nĩ kũgĩa mwana. Ĩĩ, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, ndĩna mĩaka 22 na ndanyitĩkanire ndĩna ovarian cyst mweri January mwaka ũyũ, ngĩheo medication ya family planning ya three cycles from then and they are supposed to finish on November. Can I pose a challenge to me in future when I decide to get a kid? No. You'll be fine. Nina ndawa na ũrorwo, ũthiĩ ũrorwo kana ndawa nĩ ĩraruta wega. Njĩtagwo Wanjirũ na ndĩna nda ya mĩeri 2 na ĩna ruo rũingĩ mũno, gũturwo nĩ nda na waist mũno nginya ngaremwo nĩ kũinamĩrĩra. Thiĩ ũrore ndagĩtarĩ, kwĩna ndawa tũheanaga tondũ nĩ ndĩrenda etwo Wanjiru. Ĩĩ, etagwo Shiro. Shiro amenya atĩ mũndũ agĩa nda, 50% ya nda ĩyo genetic material ti yaku, nĩ ya mũndũ ũngĩ. Koguo mwĩrĩ nĩ ũdetectaga hena kĩndũ gĩtarĩ gĩakwa mwĩrĩ-inĩ ũyũ, and in the first 3 months nĩ mwĩrĩ nĩ ũgeragia kũ reject that pregnancy until placenta ya njogu ya mwana ya formwo wega, then hakoragwo na barrier. Koguo mwĩrĩ ũyũ nĩ ũramenya he genetic material ĩtarĩ yakwa na nĩkĩo araigua agĩturwo nĩ nda, no nĩ aheagwo tũtawa nda ĩkahorera, ĩgatiga gũtura mũno. Ĩĩ, haya, he mũndũ ũngĩ ũraiga atĩrĩrĩ, nĩ Karista, ũrĩa ndagĩtarĩ kana no mahote gũthondeka mũrimũ wĩtagwo nospans kana anzuponian? Azoospermia. Ũrĩa nĩ ndĩrathoma ũrĩa andĩkĩte, ĩtagwo Azoospermia. Karis, nitafute tafadhali. Tuongee. Nĩ ũthondekagwo? Ũthondekagwo depending on the cause. Anya kũringana na, remember, nĩ hakoragwo na thĩna, thĩna nĩ ũrĩkũ. Hau nĩkĩo mwĩtagia mũndũ history yake. History na tũgagũthima rĩu tũkamenya ũyũ no athondekeke, ũyũ ndangĩ. Rĩu angĩkorwo nĩ arwarire mumps, nĩũkũririkana ũrĩa ngũkwĩraga Mũrimũ ũhoro ũrĩa wa wa mumps? mũngai wa kũimba. Rĩu hau tũgakĩmenya ũyũ ndangĩteithĩka, no angĩkorwo koguo nĩ wega kũrora mũndũ na kũmenya history yake. Haya, na ndĩrahũthĩra ndawa wa mũrimũ wa cukari na my libido is very low, njĩke atĩa? Nĩ nyitagwo Kamau. No ngũcokie kwĩ ndagĩtarĩ waku ũrĩa ũrakũrora cukari akũrore, tondũ mũrimũ wa diabetes nĩ affectaga nerves na nĩ affectaga blood vessels, koguo no affect libido yaku. Hau nĩ nĩwamenya libido is a nervous thing also. Koguo ngũcokie kwĩ ndagĩtarĩ waku ũrĩa ũrakũrora cukari, akũthime wega amenye thĩna harĩa ũrĩ. Ĩĩ, haya, ndĩna thĩna wa tube na no nyende gũkuona. Acio angĩ nĩ ndingĩ mũno maraiga nĩ mekwenda gũkuona. Mũtumia arutwo nyũngũ nĩ endaga mũthuri, ndarĩ na nda na ndatigĩtie thikũ 10 ngĩgwa. Okay, araiga atĩrĩrĩ, nĩ atigĩtie thikũ 10 akĩgwa na mwana agĩkuĩra nda, no ndagĩtarĩ akĩmwĩra atĩ nĩ ekũgĩa mwana wega, no thutha wa nda ya bleedire mũno na nĩ njagĩte mwana. Koguo agũire ena mwana atigĩtie Agũire thikũ 10. ena nda. Atigĩtie thikũ 10. Mwana No ndagĩtarĩ ambĩte agĩkua. ĩĩ, no ndamenyete, ndagĩtarĩ amwĩrire atĩ nĩ egũciarwo wega na mwana ũcio akua rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ agĩa mwana. Na nĩ aciari wega kana nĩ athĩnjirwo? Mwana ũcio nĩ akuire na thutha ũcio nĩ ableedire mũno na nĩ agĩte mwana. Hau hau kũbleed kũu Hau niho thĩna ũrĩ. Mũndũ angĩ bleed mũno akĩgĩa mwana nĩ akoragwo na thĩna, na thĩna ũcio no ũtũme ndakagĩe mwana ũngĩ. Koguo nĩ wega kũrorwo tũmenye harĩa hathiĩ, harĩa hahĩtanire. No nĩ ĩrehaga thĩna ũngĩ bleed mũno. Haya, njĩtagwo Cikũ kuma Ũthĩrũ, ndĩna mĩeri 6 kuma ndagĩa mwana na ndahũthagĩra nyamũ ĩretwo microroot. Microroot nĩ ũndũ marĩu na ndagĩtarĩ ũkandeithia tondũ maũndũ mamwe reke njuge ndirahara. Microlute nĩ ndawa ya family planning ĩheagwo atumia arĩa marongithia ciana. Rĩu araiga atĩrĩrĩ, ndakĩrĩ akĩreceive na ndaramĩhũthĩra thaa ici, atĩ ũmũteithie mĩeri 6. Mwĩre atige kũmaka. Angĩkorwo no arongithia. No arongithia. No nĩ wega. Anyuire microlute kahinda kaigana atĩa? Na ndaratwĩra. Ndanaiga, ĩĩ. Nĩ ngũmũcaria nĩ tũkwaria. Haya, mũndũ wa operation abatiĩ gũikara kahinda kaigana atĩa kaira agĩe ndengi? Rĩrĩa tũraria ũhoro wa Operation nĩ CS. cesarean. Nĩ gũkũ depend na mwĩrĩ wa mũndũ. No tugaga kamũiria ũgĩte ndengi at least ũikare mwaka ũmwe, nĩ kuga kamũiria ũciarĩte rĩngĩ nĩ mĩaka 2. No kwĩna arĩa tamaka mokaga nĩ araciarire na CS na mwana ena mĩaka 3 na agoka na ndengi na nĩ wa operation. Rĩu tũgũkĩmwĩka atĩa? No kũmũrora tũmũroraga na agaciara. Koguo no, that is not advisable. Reke ikare at least mwaka, mwana ahone, I mean, ahone wega. Haha nĩ hana gaka nĩ kana ga kahĩĩ, araiga atĩ gaciarirwo gatarĩ na kamũhuko kamwe ga tũbegũ. No nyita ũrĩa arauga, ĩ no ĩkorwo na effect in future. Kena mĩaka igana? Araiga atĩrĩrĩ, my son born after, ndaiga kena mĩaka igana. Kanyamũ kamwe handũ araigire gũtwara thibitarĩ nĩkĩ? Tondũ kau kangĩ no mũhaka gacario harĩa karĩ. Angĩkorwo gatingĩhota gũikũrũkio karutwo, gatingĩikara, no mũhaka tũmenye keha. Haya, Koguo thank you. atwarwo thibitarĩ. Kakwĩ thĩna wĩtagwo retroverted na retroflexed uterus, na ndĩrenda kana ga kerĩ, ndeithia. Retroversion Kai. Nĩ position ya uterus, handũ ha gũikara ũũ ĩgaikara ũũ, but it's okay. Ndĩrĩ thĩna. That's not a problem. Ndĩngĩgiria agĩe mwana. No, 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 no. Koguo ndagakĩmake. Ndakamake. Haya, haya, nĩ andũ aingĩ mũno maretia namba ici ciothe, namba nĩ ngũkũhe. Ndĩna mĩaka 36, ndahingĩte ngiuma na ngĩhika kũngĩ kwĩna ciana 4, na ngĩkwo kĩndũ gĩtagwo HSG, ĩkiuga ndĩ blocked na tena nĩ nyimbu nĩ ũndũ itithondeketwo, itingĩthondekwo. Ngĩthiĩ gwĩ second gyna, akĩnjĩra ngĩkwo ultrasound, akiuga ona ndĩna cyst nĩ nyingĩ mũno na ovary nĩ ndaihu mũno. Mũndũ ũcio ũngĩmũteithia atĩa? Ũcio no tuonanire rĩu nĩ rwaritũha, but again, Ena 36 years. 36 years na ndaratwĩra tubes icio cionekanire ni when? When was that? 2 years, last month? Tondũ kahinda ga kũrwara nĩ very important ũgĩthondeka mũndũ, tondũ mũndũ ikarĩte mũno nĩ akoragwo ena hinya gũthondekeka na mũndũ ũkĩte ararĩ na thĩna recently. Koguo no nyende kũmenya. Anyway, no ndĩmũcarie twarie. Aya othe nĩ ngũgũtũmĩra message cio tondũ nĩ nyingĩ mũno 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 mũno, na my colleague Kamau wa Kang'ethe nĩ akinya. Kamau. Yes. Thengiũ nĩ ũndũ waku. Niĩ nĩ ngũrũgama nĩgetha tũgĩkũ- Rĩu rĩ, nĩ ndaigua ndĩ harĩa ngũikaire atĩ mũndũrũme no oke mũmũrute mbegũ irorwo, cirutagwo atĩa? Mathiaga lab. Kwĩna ũrĩa ma explainagwo ũrĩa mbegũ icio irutagwo, ti niĩ ngũkũruta. Niĩ ngũthiĩ thiaga kan thiĩ Nairobi Hospital, na magaku explain ũrĩa mbegũ icio irutagwo na ũkamanengera ũkamatigĩra. Niĩ no report ngaheo. Na akorwo nĩ gathĩna kangĩthondekeka gagathondekwo. No ũgwĩciria irutagwo atĩa? Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ rĩrĩ, andũ a nduthi. Nduthi harĩ ũndũ tũngiuga ĩngĩkorwo ĩkĩrehe ũhoro wĩgiĩ gũthũkia ciĩga cia ũciari cia thuri kana cia atumia? Nĩ ngwarĩtie ũhoro wa nduthi ngĩaria ũhoro wa occupation. Yeah? Tondũ mũndũ aikarĩire nduthi the whole day na test ciake ciĩ mwĩrĩ-inĩ wake, they're close. Koguo andũ a nduthi nĩ mekwenda kũmenya no magĩe thĩna. No, Tondũ ũrugarĩ ũcio maikaraga handũ hena ũrugarĩ mũno. Koguo nginya andũ arĩa matwaraga ma Long trucks, trucks, nduthi. Matrera. Ehe. Andũ arĩa maikaraga for long. Hena mũndũ wĩ kũrĩa Naivasha, nĩ mũndũrũme, arauga o mũthenya, ndio nguga atĩ haha Gĩkũyũ no nginya ĩke atĩ maita 3. Nĩkĩ? Tondũ hihi ndakĩrĩ na Maita partner. 3? O mũthenya no nginya emoe ciĩga ciake. Ũndũ ta ũcio no ũrehe thĩna hakinya nĩwe kwenda mũtumia maciare. Hau hena thĩna, tondũ nawe wĩna mũtumia waku nĩ mũcemanagia maita matatũ o mũthenya. No tinya ndĩracokia. Noguo, I mean, nĩ kwaria tũraria na itũtiaria tũraria, ona wĩna mũtumia nyũmba nĩ mũcemanagia maita matatũ, ara mũikare kiumia kĩgima na mũtirĩ na mũtirarũa, tiguo? Hau hena thĩna, na nĩ thĩna wa kwĩmenyeria. It's a habit, eh? Na no harehe thĩna, koguo nĩ no nĩ wega acarie ndagĩtarĩ maria. Andũ aingĩ ma marenda gũcemania nawe ndagĩtarĩ, ta twĩre hihi ũkoragwo ha? Nĩngoragwo rĩu ingĩenda ndĩmarĩrie nĩguo no ndĩmanengere namba tũcemanie kũrĩa o kũrĩa mangĩenda tũcemanie. Ngoragwo taũni, IPS building, first floor, wing B. Koguo no manjarie. Yeah, no, yeah, nĩguo. Tũkonyithanie nao nĩgetha ũmahũrĩre. All of them. Arĩa ciothe marakwenda, nĩ aingĩ mũno, nĩ aingĩ mũno matũmĩte makiuga nĩ mekwenda gũcemania nawe. Ndirĩ mũndũ itegũcokeria message. Ĩĩ, koguo mwĩroreri ũririkane ndagĩtarĩ nĩ erutĩra aiga atĩ kĩrĩa gĩothe ũtũmĩte nawe ũratũma nginya thaa ici ciothe nĩ ngũnengera ndagĩtarĩ nĩgetha ndĩmũnyithanie nake mwaranĩrie, tondũ andũ aingĩ nĩ maũndũ mao nĩ personal. Personal, ĩĩ, Ĩĩ, gwĩciria na nĩ mwĩtĩrĩra gũthoma haha, ũkona ndatio gũthoma ngaiga ĩhĩ ndagĩtarĩ ĩno nĩ ndĩ nĩ nyamũ ĩrerorerwo nginya nĩ Gũtirĩ ciana. mũndũ itegũcokeria kĩũria gĩake, kĩũria gĩake. No nĩ kwenda warĩrie rĩrĩ tũrĩ tu tũrarega tũraiga atĩrĩrĩ gatiretigĩra kũgĩa gwĩka maũndũ maya moru tũkĩmete moru, tondũ atakĩhikĩte nĩ maũndũ moru areka atĩ aretigĩra tu kũgĩa nda tu peke yake. Na nĩ kĩndũ kĩega, mwana nĩ mwega, tondũ mũthenya ũrĩa ũkarĩrĩra mwana ũcio hakorwo hena stress, tondũ nĩ ũhikire hena pressure, no nĩ ngwĩra airĩtu matuĩke responsible, matuĩke responsible o ũndũ na ihinda rĩaguo ya na matige gwĩciria tondũ nĩ wanyua ndawa iyo safe. Mĩrimũ nĩ mĩingĩ na mĩrimũ nĩ ĩrarehe thĩna. Mĩaka ĩrĩa mĩnini mũno ya mũirĩtu kũgĩa nda nĩ ĩrĩkũ ĩrĩa mĩnini mũno agĩrĩirwo ũngĩmũ advise agĩe nda ĩna mĩaka ĩrĩa mĩnini Andũ nĩ mũno? Healthily, safely. Rĩu nyamĩa kwĩna factors nyingĩ, tondũ mwana nĩ ũrakĩenda athome, arĩkie thukuru, akorwo at least e handũ ya koguo ndingĩkwĩra mĩaka 18, tondũ mũndũ wa mĩaka 18 nĩ mwana, no at least 23, 24, mũndũ at least wĩ handũ 25, 26, no ndũgeterere mũno, ndũgeterere tondũ mathĩna mũno. Haya, tuge 24, 25, 26 ĩna kũrĩa kĩrĩa ĩngĩha mũno ya kũrĩkia kũgĩa. Ambe ndingĩkĩra mũtumia ndakagĩa mwana angĩkorwo na mĩaka 45 na nĩarenda kũgĩa mwana, ndingĩmwĩra ndagaciare. No of course mũtumia ũkorakũrĩte nĩ akoragwo na mathĩna maingĩ aingĩ. Nĩ kuga atĩ ũciara nĩ tũgũciarithia na nĩ tũciarithanagia mũtumia. Niĩ ndĩraciarithirie ũngĩ wĩna na mĩaka 47 na nĩ araciarire, no monitoring very No nginya ũikare ũkĩmũroraga maita maingĩ. Ĩĩ, nĩ maita maingĩ, tondũ mathĩna namo nĩ mokaga maingĩ wa mũtumia mũkũrakũrũ ũragĩa mwana. No ndingĩkwĩra ndũga angĩkorwo hau nĩho ngoro yaku ĩrĩ. Ĩĩ, Ndagĩtarĩ, ciugo ciaku cia mũico ũhoro wĩgiĩ reproductive health, makĩria kũrĩ athuri na atumia arĩa marakwĩrorera thaa ici. Thank you. Ingĩra athuri na atumia that ũhoro ũyũ wa gũciara nĩ ũhoro wa andũ marĩ erĩ, nĩ ũhoro wa mũciĩ, na ũngĩona mwĩna thĩna wa gũciara, mũtige gũtigĩrĩra mũtumia oke thibitarĩ ika mũke mũrĩ erĩ. Na nĩ ngwĩra airĩtu aya mara postpone gũciara matige gũ postpone, ona angĩkorwo nĩ ũrenda gũthoma, nĩ ũgathoma na nĩ ũkahingĩria maũndũ marĩa mothe ũrenda kũhingia maica-inĩ maku, no ciana nĩ ciendaga gũciarwo mũndũ e mũnini hanini. No ona ũngĩigua wĩna thĩna wa mwana na wĩ mũkũrakũrũ, hatirĩ na thĩna, nĩ tũgũgũthondeka. Na kwaga kũgĩa mwana ti kĩrumi kwĩ Ngai, ya matige gwĩciria atĩ nĩ warumirwo tondũ ndũraga nĩ ũraga mwana. Thengiũ mũno, thengiũ mũno ndagĩtarĩ. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Ĩĩ, na niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na njĩra ĩno ya SMS, na nĩ twakena mũno tondũ nĩ njũĩ nawe nĩ wathoma handũ na we wĩna thĩna, we wetia nginya namba ya ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ nĩ egũkorwo agĩkũhũrĩra thimũ na namba ĩno watũhe yaku, koguo ndũgaikare haraya. Ngwendere mũthenya mwega na wĩrori mwega wa tabarĩra itigarĩte gũkũ kwa Inooro TV nginya Ngai enda cemania mũthenya wa rũciũ. Tũgũtigana mwĩni witũ etagwo Paul wa Junior kana Paul wa Jane.